Hari mbica nene ya uthio wa bururi, President William Ruto kuhetukira itugi ciake cia ugitiri na urangiri athiite na mbere kurumia muthingi wa ugitiri na urangiri wa bururi kuria Akenya mathiite na mbere gukenera thayu na kugitirwo ni thirikari kumana na matharikira maitoi maria manatungia bururi maithori. No thengia na ugashiru uyu President Ruto akiariria bururi kuhetukira ndumiriri kuri mbunge aramithi eno ari na kibarua gia kuhe aikari ya kaunti ya Lamu mwihoko na ugitiri kuona mwaka mugima maithori matirahwa ngoro-ini kana kuniara maitho-ini ma aikari ya kaunti iyo kuhetukira matharikira ma andu metikitio ni itoi. We are going to enhance security deployments around Juhudi and Salama areas which are not very far from here. Tumekubaliana ya kwamba magaidi lazima watoke hii Lamu. President oho ari na kibarua gia gutariria bururi haria birigiceni ya kuhitana na icia mahiu na njuragano gitaro-ini kia Rift Valley ya rugongo ikinyite mieri 8 kuma thirikari yake yambika bara na ekinaĩ acio. Haha President kuhetukira Minister Kithure Kindiki aroneka gukorwo arangithitie kuguru thi na njira iria yagiriire kionereria kiega ari cukuru wa muthingi wa Kapinda Baringo kuria arutwo a kirathi gia 8 kiumia kihetuku marahotire gwika kigeranio gia KCPE rita ria mbere hari miaka 5 kionereria kia utorania wa thirikari hari ekinaĩ acio. Na kuona wikinaĩ na ekinaĩ matikomaga, thirikari iri na kibarua gia gutariria bururi uria ireka kuhukia ngui cia kinduriri itura-ini ria Sondu muhaka-ini wa kaunti cia Kericho na Kisumu, ona ngui gatagati ka arimi a kaunti ya Meru making'ethanira na arĩithia a kaunti ya Isiolo ni muigwa ungi uri kuguru-ini gwa thirikari, na oho itaririe uria ikunina ngui cia mbari itiganite kaunti-ini ya Narok. President oho ni atanyitwo gutariria bururi haria commission ya uthuthuria wa njuragano cia Shakahola na mahunjio mogomu ma Paul Mackenzie ukinyite mieri 6 thutha wake kumba commission iyo ya mucirithania Jesse Lesit guthuthuria njuragano cia andu makiria ya 400 na uria dini itafatie kuhuthika kugerithia andu ngero. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina.